Anyiti itemi rũhonge na ũgima wa mwĩrĩ nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũbango wa kũnyihia ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo iria cionekete kuongerereka. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ matanyihĩire 700,000 nĩ merutaga muoyo o mwaka, ũguo nĩ ta kuuga mũndũ ũmwe ihinda-inĩ rĩa sekondi 40. WHO estimates Kenya's age standardized suicide rate to be 11 persons per 100,000 population. And if you extrapolate to our current population of nearly 50 million, that works out to about 5,000 lives lost. Kwĩruta muoyo nĩkĩo gĩtũmi gĩa kana harĩ ikuũ cia andũ a ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya mĩaka 29. Pia ndio tũkũmĩtatia na Gĩkũyũ nĩ ratũma ciana ikorwo ikienda kwĩhanania mũno na arĩa angĩ na magakorwo maũndũ marĩa menamo maingĩ maramathumbũra mũtwe matirahota kwĩyaria. Gũkũ bũrũri-inĩ, WHO ikiuga mũigana wa andũ arĩa merutaga muoyo nĩ wongererekire na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2008 na mwaka wa 2017. Mathĩna ma meciria magĩtuĩka nĩmo maracangĩra na gĩkĩro kĩnene. Andũ arĩa kaingĩ matete mwĩhoko kana andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ meciria. Kwoguo tũngĩhota kũmenya mũndũ nĩ mũrwaru kana nĩ aracenjia ũrĩa atakoragwo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa kũmenya nĩ athiĩ thibitarĩ kana nĩ twamũria nĩ kĩhi kĩngĩkorwo kĩmũthumbũra. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ gũcenjia ũrĩa ũhoro wa kwĩruta muoyo ũkoretwo ũkĩrorwo. Ikinya rĩa mbere arĩ gwĩka mogarũrũku watho-inĩ nĩguo ciĩko ici itige gũtarwo tarĩ cia wĩkinaĩ. We need to repeal that section of the law because suicide, as has been spoken to by the experts, is basically a sign of an underlying mental health problem, and therefore you should not be punished. Ũrĩa arĩa mangĩkorwo na meciria ma kwenda kwĩruta muoyo mahinyĩrĩirio gwetha ũteithio, ikinya rĩa mbere arĩ kwĩyaria. Itanya rĩa mũbango ũyũ ũrugũrĩtio nĩ kũnyihia mũigana wa arĩa merutaga muoyo na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gũgĩkinya mwaka wa 2026. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaũra.